Mbunge ya Senate na nowe senator wa kaunti ya Kirinyaga, Mheshimiwa Kamau wa Murango. Tũrĩ nake nĩgetha tũrore ũteti na ũtongoria gũkũ bũrũri-inĩ. Kĩũria na mawoni nĩ ciũke, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe hingagĩrĩria. Namba ya SMS 22488, na mũndũ wĩna ya kawaru ona no amĩhũthĩre na aheane mawoni make ona kana akĩũria kĩũria o gĩothe angĩgĩkorwo enakĩo. Kĩnjĩtĩkĩrie ĩmwe kwa ĩmwe ndonye nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Mheshimiwa Senator Kamau wa Murango, gĩthĩka rũcinĩ na karibu sana. Nĩ kwega mũno, ngarana. Nĩ mũno mũno, ĩĩ. Na njuge kũrĩa Kĩrĩnyaga nĩ tũrĩirie mwaki. Kĩrĩnyaga gũtĩ na thĩna, onakorwo maũndũ makĩra okuo, no tondũ Ngai e mbere, maũndũ no marĩagĩra. Nyambe ngeithie ikari othe ma Kĩrĩnyaga, supporter makwa, obici yakwa ĩrĩa ĩtagwo Team Mũrango, nĩ ũndũ ona gũkorwo manyitĩrĩire ngakinya barĩa ndĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Na njĩraga andũ a Kĩrĩnyaga nĩ mabata Kamau Mũrango, mũndũ egwĩtwo Ngarana Kamau, atĩ ũ korwo tiga nĩmo ndĩkoragwo na rĩtwa rĩmwe ta Mũrĩngĩti Kamau, no rĩu njĩtagwo Senator Kamau Mũrango nĩ ũndũ wa andũ ma Kĩrĩnyaga. Mekũnjĩrĩte goka ngũgeithia mũno. Ĩgakĩithĩka mũno. Nĩ ndĩ ngurubu nyingĩ mũno cia ngogoyo Kĩrĩnyaga. Rĩrĩa ndamera nĩ Nĩtwendete. ũroka, manjĩraga ngũgeithie mũno, mheshimiwa. Nĩ twendete ngogoyo mũno. Asante, thank you, karibu sana. Reke twanjie nacio ica ikuhĩ. O cia mũriganio tondũ ũrĩ tha. Kuma Kĩrĩnyaga ũthiĩ Nyĩrĩ rĩ, nĩ ritho na iniũrũ. Ndiũ kana we mũthenya wa ira nĩ ũrakĩhotire kana weekend ũgũkĩguthũka kũrĩa wa Mũnyoro na kana wanathiĩ wa Mũnyoro gũkĩng'etia deputy president wa hau kabere, Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua. Wa Mũnyoro nĩ gũtũra ndũraga kuo. Aya, eh. Ndingiuga kũ wiki ĩthiraga itathiĩte wa Mũnyoro kĩndũ mĩta tathatũ, tondũ niĩ na mheshimiwa ũrĩa onagĩtwo Jerry Maina na MC etagwo Mũrango, ithuĩ nĩ tũkoragwo tũnyitĩrĩire Rĩgathĩ mũno. Koguo decision iria ciothe ikoragwo igĩkwo nĩ atũconsultaga na nĩ mũtongoria mwega. Koguo ira ona to ira. Reke nyambe ngũrũngae hanini. MC wĩtagwo Mũrango? Mathenge. O Mathenge. Aha. Rĩu kwambĩrĩria ta wiki ĩrathirĩte, kwambĩrĩria Jumatatũ, Jumaine, o nginya ira Sunday, gũtirĩ mũthenya tũtararĩ kũu, nĩ ũndũ nake nĩ aconsultaga na no egũkũmũthikĩria tondũ nĩwe mũtongoria witũ. Ũngĩigua ngoro yaku ĩgĩgwĩtĩkĩria rĩ, no ũtwĩre hihi nĩ ndeto irĩkũ mwaragia kũu wa Mũnyoro? Twaragia ndeto ikoniĩ andũ aitũ, tondũ mbere umĩte kũbata nja no nginya mbe ũbate gwaku nyũmba. Na ũngĩrora mũno, nĩ arĩ na itemi inene mũno anyitĩrĩire nĩ ũndũ wa kũthurwo kwa president ũrĩa arĩ kuo. Nĩ watwĩrire tũmũthure, na koguo tondũ nĩ kwathire kwathire, no nginya tũngĩrũnge icũcũrĩ. Ũngĩrora kĩrĩma tũ maũndũ maingĩ mũno tũkoragwo tũgĩka, nĩ tũkoragwo tũkĩaria maũndũ thutha-inĩ. Nĩ ithuĩ tũrĩmaga kũ maũndũ maingĩ mũno twĩkaga, no gwakinya ũrĩa thirikari ĩno ĩkoretwo ĩgĩtũtwarithia, ĩgakorwo ĩtatwarithia wega. Kamau, no nyende kuga tũtikoragwo tũkĩarĩria ũhoro wa itĩ, tũkoragwo tũkĩarĩria maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩa kuma kwĩ thirikari kũringana na kura citũ icio tũkoragwo tũkĩaria. Thank you, thank you, Mheshimiwa Senator. No mũingĩ nĩ ũretereire mũno mũthenya wa ira kĩama kĩrugũrio, kĩama kĩanĩrĩrwo. No guo tiguo kũragĩthire hau, ũngiuga atĩa? Kamau, ko maũndũ erĩ ngwĩciria nĩ ũrĩigirwe mũtongoria witũ, the second deputy president, akiuga nĩ kĩama nĩ kĩrĩ launchwo mbere ya mweri 15 May. Na reke ngwĩre, okorwo no ũrore ũrĩa ciama iraunchagwo, ũngĩgweta rĩtwa rĩa kĩama ũtaraunchĩte, gũtikorwo gũgĩũka wega. No ũrĩa ndĩngĩra andũ nĩ atĩ kĩama gĩkuo, thabarĩ ĩyo nĩ ĩrĩkĩte kĩvo. Nĩ tobiki ũmenyaga ona ĩkorwo nĩ ũrĩbikania next week, Kamau rĩ, ndũthiaga ndũinũkaga na mũtumia ũmũthĩ, ũinũkaga nake wamũbikia. Rĩtwa nĩ rĩriuma mũthenya ũrĩa tũrĩ launch kĩama, no maũndũ mothe nĩ mathirĩte. No ũhiki ũngĩgĩtũra ũtĩratĩragio rĩ, hati gũkĩonania ta he ũmwe ũtarĩ faithful? Arĩ tigũteratera. Tondũ gĩetererwo Januari, gĩetererwo mweri wa ĩrĩ, rĩu nĩkĩo Kamau gĩatwarwo hetano. Kamau, no nginya ũngĩmenya atĩrĩrĩ, tũrandirwo na thirikari ĩrĩkũ rĩu. Ona igwe gũkĩrwo nĩ kũrateragio, no nginya ũmenye tũrandirwo na thirikari ĩrĩkũ. Na koguo rĩ, ona mũndũ, Kamau, ũngĩmenya ũna thũ barabara na nĩ wathiĩ showroom kũgũra ngari na ũrenda ngari ĩno ũragũra nĩ matatũ ya gũkuaga andũ, no nginya ũmenyere kuma showroom nginya rĩrĩa rĩkinya stage rĩ, aba gatagatĩ rĩ, ndũkĩigĩrwo mĩcumarĩ na ndũkĩigĩrwo mathiga, ũkarema kwaremwo nĩ gũkinya barĩa ũraki. Na Kamau, reke ngwĩre, ona ũigua ũguo Rigathĩ wa Gachagua kwetha kĩama kĩu rĩu ndĩrakwĩra kĩrĩndĩ gĩtirarĩ thabarĩ mbũthũ, tondũ mĩbĩnga wathiĩ nginya kũrĩa ona kwa register of political parties, thirikari ĩno nĩ ĩkoragwo na nis na nĩwe nĩo maramĩtongoria. Koguo ona ũngĩthiĩ kũgeria kũregister kama ũguo kararoragwo na nginya toothpick. Koguo nĩ twambe twĩtĩkĩre. Atĩ onake mũtongoria witũ nĩ ageretie mũno gũkinya bau atũkinyĩtie. O- o- okay. No kĩama gĩkuo Nĩguo. na maũndũ mothe nĩ mega. Haya, ndigũtindĩka makĩria, tũgeterere Ngai atũige muoyo nginya mweri ũcio wetano. Tũgakĩona nĩ kĩama kĩretwo ũũ, kĩa rangi ũrĩkũ, kĩna nguo ĩrĩkũ na gĩgĩtariĩ atĩa. No rĩu ngoerwo atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ arĩa mũcapotaga Rigathĩ wa Gachagua, rĩu nĩyo mũretwo itungati mheshimiwa. Ngerwo nĩ Kanyoni atĩ mbunge ĩgĩcoka ũguo mwahota kũrutũrũrwo kuma kamĩtĩ-inĩ iria mũkoragwo. No nyende kũigua maoni maku, ta rĩu we nĩwe mũtongoria wa kamĩtĩ ya ngirigaca thĩinĩ wa mbunge ya Senate. Kumunywo rĩ, gwĩkagwo atĩrĩrĩ, nĩ waigirwe kũ ambassador America ugĩte choices have consequences. Nĩketha ũtuĩke gĩtungati rĩ, kũrĩ thogora ũrĩrĩba. No ũndũ ũrĩa mwega mũno, ngarana nĩ atĩ niĩ ndiathurirwo nĩ andũ makĩrĩnyaga nĩgetha ngatuĩke chairman wa agriculture. Ona gũkorwo ndĩ chairman wa agriculture ibinda rĩu ndĩ senator wa tamu ya mbere, history no njugage nĩ ndakĩrĩ chairman wa agriculture ona korwo no ndutwo, no ndĩngĩendia andũ makĩrĩma, ndĩngĩendia andũ a Kĩrĩnyaga nĩ ũndũ wa gĩtĩ. Gũtĩna ngũrani na gũkorwo angĩkorwo no nyendie andũ arĩa mathurire nĩ ũndũ wa gĩtĩ, gũtĩna ngũrani na arĩa magũragwo nĩgetha meke ũrĩa thirikari rĩngĩ ĩrenda gwĩka. Na nĩkĩo ndĩngiuga mũthenya wa ũmũthĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũhoro wa ma nĩ tũrarĩ Naivasha na ndĩraigua tũmĩario nĩ tũkũmunywo ithuĩ, ona nĩkuo twetereirwo kũmunywo, na nĩkuo tũmĩikaru mũno tũtarĩ amunye. Korwo nĩkuo tũngĩrutwo rũciũ rĩ, ithuĩ tũtirĩ na problem na gũkorwo tũkĩrutwo itĩ-inĩ. No ithuĩ tũrĩkaga ũrĩa Wanjikũ aretha, either nĩ tũkũrutwo itĩ-inĩ kana twage kũrutwo. Ona mũnyaka ũrĩa ndĩ naguo Kamau wa Kang'ethe, ti ta women rep gakwa gaceri, tondũ kũrĩa kwao rĩ, tondũ onake okorwo arĩ victim rĩ, nĩ gũkorwo kuona kamĩtĩ ya kitchen no ikio kũu mũnyaka senate, gũtĩ kamĩtĩ ya kitchen ya gũikio na kũrĩa ngĩikio Kamau, tondũ watho ruga no nginya ngorwo kamĩtĩ-inĩ, ngacainaga kũu nginya metĩkie thahabu ĩteaga gũcaina nĩ nĩikio ndoro-inĩ. Ngũcainĩra o kũrĩa ngĩkekwo atĩ ngũng'ara kũng'ara ngũruta wĩra kũu ta karagita. Thengio, thengio senator. Wathikĩrĩria, tũkiuma tũkĩrĩkia na ndeto ĩno, he kĩũria tũkũranagia na Njoroge wa Gĩthĩnji haha tũkĩmuramura magathĩti. Mũgĩkũyũ rĩ, Mũgĩkũyũ, na nĩ njũĩ nĩ warĩtie nake, nĩ ũmũcereire rĩ, Mũgĩkũyũ arenda atĩa, angĩenda atĩa? Mũgĩkũyũ ũrĩa arenda nĩ atĩrĩrĩ, tondũ atũrĩte athuranĩte rĩ, angĩenda angĩgĩikia kura, kĩrĩa erĩrwo akenengeragwo, tondũ Mũgĩkũyũ nĩ arutagĩra wĩra. Mũgĩkũyũ ndarenda betrayal na ndarenda gũtũra abũrithanĩtio na andũ arĩa angĩ, atĩ ũwona Mũgĩkũyũ athuranĩte akuma akathura mũndũ ũretwo Ruto na aretwo Kamau na agetwo Wanjikũ, atũra getagwo Mũkabira, na tũĩ wega ona ũcio athurire ndakoretwo e Mũgĩkũyũ. Mũgĩkũyũ arenda atĩrĩrĩ, atinio igoti rĩake rĩ, nĩ arekererio na abeo thayũ arute biathara ciake kũrĩa kuothe arĩ, nĩ igue na thayũ akĩrĩma Ramu kana e Rift Valley kana e kũrĩa arĩ atekũgio nĩ mũndũ, tondũ Mũgĩkũyũ ti mũboi. Mũgĩkũyũ arenda mwana wake athiĩ cukuru na athome wega, tondũ nĩ ararĩba igoti. Mũgĩkũyũ arenda thayũ na akenda gũkorwo arenda ĩrĩa ĩtagwo atmosphere njega ya kwĩrutĩra wĩra. Nĩguo. Mũgĩkũyũ akĩenda maũndũ macio rĩ, na akĩrirĩria maũndũ macio rĩ, ngwenda gũkũria atĩa, no ena hinya ika gũkinyĩra maũndũ mau? Gũtĩ community ona ĩmwe, reke akorwo roria binya wa gũkinyĩra maũndũ acio in terms ya kũthuranwo kana ũtongoria, no binya wa Mũgĩkũyũ nĩ atĩ nĩ makoragwo mena ũrũmwe. Ti kuga atĩ Mũgĩkũyũ no nginya akorwo nĩwe barĩ igũrũ aratongoria, no nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũrũmwe wake nĩ ũrĩtũma ethwo nĩ andũ mangĩ. Rũĩ rũrĩa rũnene rĩ, ategi a thamaki maringaga tũrũĩ tũnini tũingĩ mũno makathi rũrĩa rũnene, tondũ nĩruo rũna thamaki iria nene. Koguo binya wa Mũgĩkũyũ nĩ gũkorwo na ena binya ũcio, nĩ gũkorwo nĩ anyitanaga na to Mũgĩkũyũ mũtheri, ona Mũmĩrũ, ona Mũembu, makabota gũikanĩra kwaria kiugo kĩu kĩmwe, na kĩu nĩkĩo gĩtũmĩte tũkorwo tũkinyĩte Aya, harĩa tũkorwo good, tũkinyĩte. Nĩguo kura cia Mũgĩkũyũ irĩ o ũrĩa ciatariĩ warora Senator Kamau wa Mũrango, na waririkana atĩ rĩu president nĩ arathiĩ matũra mangĩ, ta rĩu ararĩ North Eastern, kũrĩa aratigire eheria watho tũire kuo mĩaka mĩingĩ mũno, mĩaka ta 60 wa gũthũrima andũ makĩheo ibandĩ. Nĩ ararĩ na gũkũ Western na kũu guothe ndũrĩrĩ nĩ irebanga. Inyuĩ rũrĩrĩ rwanyu nĩ rũrebanga na ndũrĩrĩ iria ingĩ, kana rũrĩrĩ rwanyu rũrebanga rũrĩ rwika, akenya angĩ magĩbanga rũrĩrĩ na rũrĩrĩ? No nyita ũrĩa ndĩrenda kũria? Ĩĩ, ngwenda kuga atĩrĩrĩ, korwo nĩ ũrorete ũrĩa ũkoretwo ũkĩthiĩ wa mũnyoro, tondũ nĩ gũkoretwo gũkĩario ndeto ĩ, ndũkĩigua nginya ona thirikari ĩkĩaria rĩ, maũndũ acio rĩu makoretwo makĩthiĩ na mbere, atĩ nĩ tũĩ wega atĩrĩrĩ, gũtĩrĩ ona twana andũ a Mount Kenya tũngĩkorwo no ithuĩ tũngĩbotana tũtanyitanĩte na ndũrĩrĩ iria ingĩ. Korwo no ũthikĩrĩrie ũrĩa Natembeya araria na kũrĩa Western, ũthikĩrĩrie ũrĩa Kalonzo Musyoka araria na andũ angĩ, nĩ ũkũmenya Nĩ ũkũigua messaging ĩyo nĩ ĩratwarana na ũrĩa kũrario thĩinĩ wa Mount Kenya. Na ũhoro wa ma nĩ atĩ ona ithuĩ tũbana Gĩkũyũ nĩ twĩ wega, tũtingĩrũgamia tuge atĩ nĩ ithuĩ koigi tũtekũnyitana na ndũrĩrĩ iria ingĩ, na tũtirĩ aritu. Na nĩkĩo ũrona ona ũrĩa mũtongoria wa bũrũri onake nĩ arathiũrũrũka kũgeria kũiyũria irebe. No ũmenye mũthweri ũyũ nĩaugaga heri moja shika kuliko kenda nenda rudi, kabe mweke gũkĩra thiĩ ũgĩre kenda. Rĩu president aretha kenda no ĩmwe ĩrĩa twamũbetera o kũndũ kũrĩkũ, no ithuĩ nĩ ithuĩ ĩmwe yo tũnayo nĩguo tũrĩiyũrĩrĩria. Koguo nĩ tũtirĩ aritũ Kamau, na tũbana atongoria nĩ tũracira, na no nginya tũrĩ make sure thirikari ĩrĩa ĩroka tũkuona maũndũ maitũ nĩ mararorwo. Ĩ ũhoro ũyũ wa North Eastern, nyambe njuge Kamau, ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ na ndĩ mũroru ngona ndũrĩrĩ iria ciothe ikoragwo mĩbaka-inĩ na to Cumarĩ, mothe nĩ mavetagwo. Ona atĩ ithuĩ ndũngĩthiĩ woete kĩbandĩ ta photocopy ũreka cyber. Kũna gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmĩte gũkorwo kũna vetting. Ũndũ wa mbere nĩ warikana kwarĩ na njũragano ya nginya ya forces cia America cioragĩtwo kũndũ gwĩtwo Mogadishu, igakururio street-inĩ cimba cia andũ makuo, na andũ arĩa mekaga ũguo nĩ Al-Shabaab. Al-Shabaab gaya rĩ, language ĩrĩa maragia rĩ, nayo yaragio nĩ andũ maingĩ thĩinĩ wa North Eastern. Kwarĩ na Garissa, kwarĩ na Dusit, kwarĩ na Ũrenda kuga ũrenda kũkuruhania rũrĩrĩ na itoi? Arĩ atĩrĩrĩ, we mũndũ ũgwĩtwo gũtirĩ ũndũ ũngĩbota gũtigithũkania ng'ombe nĩ iria ĩkorwo nĩ kamagũ, ithiaga ũndũ ũmwe. Kaĩ Garissa nĩ ketha andũ moragwo mokĩire kũ? Matiokĩire rĩera-inĩ. Koguo kũrĩ andũ arĩa mafacilitatire, na nĩkĩo kwarĩ na vetting. No ũngĩrora mĩbaka yothe, nĩkĩo ndĩruga ta ũcio, mĩbaka yothe nĩ ũkoragwo kuona checks. Nĩ ndũ ĩtũmaga ona ningĩ kĩthiĩ ndĩngiuga atĩ ũmũthĩ njuge nĩ ngũthiĩ Tanzania, na kũrĩ Agĩkũyũ ma Kiambu makoragwo kũndũ gwĩtagwo Msiri Chombe, njũkwo vetting. No njuge gĩtũmi gĩa kũruta vetting ĩyo rĩ, nĩ kuo ara react nĩ ũndũ wa marakara, na mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra ũguo. Njoke ndĩkia Kamau njuge ũũ, ũngĩrora maũndũ arĩa marandĩkwo thĩinĩ wa social media, nĩ onire mũndũ ũmwe commentĩte akiuga atĩ rĩu no nginya, I think CS Duale agĩrĩirwo nĩ gwetha kura iria 3.5 million iria i North Eastern. Ũguo nĩ ta kuga araria ũhoro wa kura ikoragwo Nairobi na Kiambu. Nĩketha ũkorwo mũndũ akorwo kuona kura 3.5 rĩ, andũ acio no nginya makorwo matũraga nyũmba, mathiaga cukuru, kĩoro nĩ mathiaga na maũndũ ta acio. Ũrenda kũnjĩra matũraga marima ta njege? Thiĩ ũkomboka North Eastern ũnjĩre nyũmba icio matũraga ikoragwo kũ? No nĩ kuona arĩ wega gũkuithia president mũrigo ũcio, na nĩ itua rĩa cabinet, nĩ itua rĩa cabinet ĩikarĩte thĩ ĩkona nĩ wega andũ aya matige gũthutũkanio, amu nĩ athutũkanie mĩaka mĩingĩ nĩ a Kenya na mabatiĩ gũkorwo magĩkenerera ũkenya ta andũ arĩa angĩ. Ngũhuria atĩrĩ Kamau wa Kang'ethe, gũkoragwo kũna cabinet yugaga kana nĩ kũ cabinet ĩragwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Gũtĩ itua rĩa cabinet, cabinet ĩtuaga ũrĩa kwabĩtũkio. Nĩkĩo wonaga no kũthio kũbanwo mbia cia bonus itabĩtũkĩire mbunge, cabinet ĩbĩtũkĩtie mũthenya ũngĩ. Kũu kĩndũ gĩtagwo kũratify na kũbĩtũkia. Koguo ite itua rĩa cabinet, tondũ cabinet kĩo ĩbĩtũkagia ĩtĩngĩbĩtũkĩire president atarenda. Nĩguo. Koguo rĩ, tũtikauga nĩ cabinet, rĩu nĩ itua rĩa mũnene wa bũrũri, nĩ ũndũ ona mĩaka ĩngĩ cabinet no yatũraga kuo. Thengiũ mũno mheshimiwa, thengiũ. He mũndũ ũranjĩra ngũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro wa thibitarĩ, nĩ tũgũka hau ũhoro-inĩ wĩgiĩ thibitarĩ, ndĩrona kĩũria kĩu gĩgĩũka haha. No he mũndũ ũrandirikania atĩrĩrĩ, we ũrĩ thĩinĩ wa mbunge ya Senate, na wĩra ũmwe wanyu senators nĩ gũtũrorera counties, na counties ici nĩ twakora haha tũgĩthoma magathĩti twĩna Njoroge wa Gĩthĩnji cina mathirĩ matahana makĩria ma ciringi birioni 180. Nairobi ĩtongoretie na thirĩ wa makĩria ma ciringi birioni 120. He mũndũ ũmwe wa kũrĩa Embu ũgũtahwo mũgũnda wake tondũ ena thirĩ wa mirioni 15. Mũrĩ ta atongoria nĩ mũtetagĩra andũ aya suppliers and contractors marĩhwo, na tũgwĩka atĩa, tondũ andũ aya mena mbeca nyingĩ mũno cia mũingĩ? In fact, maũndũ makũ nĩ pending bill tũkoragwo tũkĩmaria. No wagĩrĩirwo kũmenya atĩrĩrĩ, njĩtĩkĩrio njuge tondũ niĩ ndĩkĩaragia cararũkũ. Gũ cartel yathondekirwo ĩta Council of Governors, na nĩ cartel. Nduga nĩ cartel nĩkĩ? Tondũ ĩtĩkoragwo nginya watho-inĩ. Ũndũ wa kerĩ, gũtingĩhoteka kũndũ ta Nyĩrĩ ũgakoraga gũtikoragwo na pending bills, no Kĩrĩnyaga nĩ ikoragwo pending bill icio ciatigirwo nĩ gavana ũrĩa arĩ kuo etagwo Ndathi. Tondũ kwaria ũhoro wa Kĩrĩnyaga mbere rĩ, nĩ ciongererekete kuma gavana Anne Mumbi wa igũrũ aingĩra. Ciongererekete nĩkĩ? Na tondũ we wathurwo weka procurement na mbeca kũnĩiria mbeca iria ũnengeretwo, gũgakorwo kwĩna pending bills ironeka. Gũkoragwo ũũ tondũ mbunge cia county nyingĩ ona ta ya Kĩrĩnyaga kũthũrima ũrĩa budget ĩrekwo gũkoragwo kũrona kathĩna. Mekĩraga kĩndũ gĩtagwo on source revenue nyingĩ makĩria mbia iria matarongania, makanengerana mawĩra, mbeca igacoka ikakongania iria iciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikio, ĩtagwo kwaga kĩndũ gĩtagwo fiscal responsibility. Ũgakoraga nĩ gwoka pending bills, alafu gavana na kĩndũ gĩtagwo corruption thĩinĩ wa counties, atĩ ndakũbe wĩra ũrutwo, woka kũrĩbwo no nginya ũbakwo, gũgakorwo nĩ gũkiriĩtaga pending bills ici, tondũ ona aruti ma biathara magakoragwo ona gũtĩ baida makoragwo makĩona. Ta rĩu ũngĩthiĩ Kĩrĩnyaga, ngũkwĩra aba, ndũngĩrĩbwo pending bill ũtabakanĩte kũndũ kũu. Nĩ kũngoragwo nongania igoti thĩinĩ wa county government ya Kĩrĩnyaga. Finance ĩtongoretie the finance from the CC finance gũthiĩ thĩ, nĩ gũkoragwo na corruption ĩtabana, atĩ ũũ andũ amwe metagio nginya 20%. Rĩu ũnjĩre atĩrĩrĩ, mũndũ warutire wĩra 2013, 14, 15, akuĩte mbeca bengi, agĩkorwo ena pending bill, ona ĩkorwo verified, akĩrĩba igoti, na igoti rĩrĩa arĩbire nginya ũmũthĩ mbeca ciake ndarĩ acokerio, akuĩte mbeca bi. Ũngĩthiĩ Kĩrĩnyaga mũthenya wa ũmũthĩ, tũnyũmba tũrĩa twakagwo nĩ andũ arĩa marutagĩra wĩra twakagwo bingo ĩyo kwarĩ ndathi. Kuma 2017 gavana ũyũ witũ ingĩra rĩ, andũ macokire na thutha, tondu ona aruti wĩra ingĩ arĩa macokire kũbeo wĩra thutha-inĩ, ona te andũ ma Kĩrĩnyaga, na arĩa manengerirwo matiarĩbirwo, atĩ kuona mũndũ arerĩbĩria. Ah, nĩguo. Ehe. Koguo ngenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ ũhoro wa makũra pending bills na twacoka nĩ tũracikarĩra. In fact, gũtĩ ngavana agĩrĩirwo nĩ kũbeo mbeca extra, tondũ effort ĩrĩa ĩkĩrĩtwo makambaga kũnengerera pending bills iria magĩrĩirwo nĩ kũrĩba, o mbeca mabeo nĩ macokire makĩgarũka, tondũ mugaga nĩ mararĩba pending bills, makabĩtũkĩrio nĩ ciũmbi, no mathi kwarokĩti mbia rĩ, igacoka ikadivertwo ikathi kũruta mawĩra mangĩ. Koguo nĩ ũhoro wa makamau nĩ atĩ kuona mathĩna na ndĩna senate. Nĩguo, ehe. Kuma ndagĩka ĩno twacoka tũkũndirwo na maũndũ erĩ. Ghost workers, we are using, counties are losing 16 billion nĩ ũndũ wa ghost workers, na nĩ ngũciarĩrĩria tondũ Kĩrĩnyaga ikuo na kĩndũ gĩgwĩtwo pending bills. Tũkorwo tũkĩ make sure atĩ andũ acio nĩ marĩhwo. Haya, haya, thengio, thengio. Ah, na no inyuĩ mũgayaga mbeca ici, tinyu mũrehagĩrwo formula ĩno, ũrĩa kaunti ikũgaĩrwo mbia? Reke njuge, Kamau, nĩ atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũretagĩrwo ũrĩa mbeca ikũgaywo Na kuma CRA, no cia twaciĩgaya ĩ, ona rĩrĩa tũragaya mbia tarĩu tũkoragwo arata mũno na governors. Thĩna ndwĩthiĩ thũire mwanĩrĩri nĩ maciĩgĩa mambĩrĩria kũthiĩ rĩu kũrĩa matwaraga ũngĩ, mabutia manegenaga kũnegena kũu, no wĩcirie kũu, no wĩcirie nĩ kũragwo maroragwo. Twareterwo tarĩu kwĩna formula tũkwarĩria, twarĩkia formula rĩ, mbeca twagaya rĩ, budget meka kũrĩa rĩ, mũndũ ũrĩa atigagĩrwo watho etagwo control budget nĩwo bĩtũkagia senate, ĩtĩkoragwo bau. Na njuge, Kamau, atĩrĩrĩ, kĩndũ gĩgwĩtwo oversight ikoragwo maita erĩ, primary and secondary, kũringana na igoti. Primary oversight rĩ, nĩ ya MCA, nĩgetha ithuĩ tũtigakorwo tũkinganĩrĩra kĩwĩra. Ũguo nĩ kuga nĩ ta surgeon ũrĩa ũthĩnjaga mũndũ athiĩ thibitarĩ. Senator nake nĩ ta pathologist, ithuĩ tũthĩnjaga arĩa makuĩte, tondũ no nginya tweterere kĩndũ gĩgwĩtwo auditor, audit yume kuma kũ the auditor general, nĩgetha tũmĩthũrime mbia iria ciairwo, maũndũ arĩa matekirwo. Koguo tũngĩbĩrwo aba ba MCA na nĩkĩ bata ona gũkũ ngĩ no kũrĩ thũka, tondũ MCA onake nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩ make sure pending bill budget-inĩ mbere ya mabĩtũkĩtie. Thengio, mheshimiwa Senator Kamau wa Mũrango kuma Kĩrĩnyaga. Tũtanahũmũka rĩ, he ũndũ wauga ghost workers, nĩ wauga atĩ ona Kĩrĩnyaga nĩ kũrĩ, na wauga 16 billion icio ihũthĩkaga kũrĩha aruti wĩra gũtarĩ. Tatheria hau ha Kĩrĩnyaga. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, Kamau, akorwo rĩ wanoti ta rĩu ngwaria ũhoro wa Kĩrĩnyaga, ũrore mĩtandao-inĩ rĩ, nĩ wonaga kũ andũ mabũraga mainaga rwĩmbo nginya rũtena chorus, mabũraga mbĩ, ona mũndũ akorora. Mahũraga mbĩ? Ĩĩ, ũkona ona mũndũ akorora akabũrĩrwo mbĩ, nĩ ũmonaga Kĩrĩnyaga nĩ makoragwo kuo. Kĩrĩnyaga andũ arĩa wonaga social media makĩruma atongoria arĩa angĩ, ta rĩu thibitarĩ no tũgũka kwarĩria kĩmbĩmbĩ, makoragwo ghost workers, andũ makinyire mangĩ standard 3 term 1, na nĩmo mandĩkagwo tondũ nĩ monekaga akiri ciao rĩ matingĩcire beyond. Ũgakoraga mũndũ tondũ nĩ ararĩbwo nĩ county government na gũtirĩ wĩra arutaga, akuaga thimũ mũgwanja inyanya akathiũrũrũkaga nacio cia kũthiĩ akĩrumanaga rĩ. So we ona angĩkorwo arakuĩra thibitarĩ-inĩ kĩmbĩmbĩ, ndena problem, no kire kũrumana nĩ tuga gũtĩ ndawa na nĩ ũhoro wa mĩingĩ kuo. Koguo rĩ, kũna to Kĩrĩnyaga kĩtheri, no kũna ghost workers maingĩ mũno, na nĩ magĩrĩirwo nĩ kũrorwo, tondũ kwĩ andũ matũraga mĩkawa makĩthiũrũrũkaga. Ũngĩkona mũndũ wĩra wake no ũkua taipaga akiugaga ng'ania nĩ mwega, ona angĩthuria nĩ athuria ũthuri mwega mũno. Those are the people makoragwo ghost workers ma Kĩrĩnyaga, mandĩkĩtwo nĩ county government, marĩbagwo marumanage gũ cover up, na nĩ ngwaria ũhoro ũcio, no nĩ ngũtarĩria makĩria thutha-inĩ. Thengio, thengio. No me wĩra nĩ wĩra mahetwo, ũcio magakua mathimũ maingĩ nĩ wĩra wa kũrumana makoragwo. Toko rĩngĩ nĩ kũrĩ wĩra ũcio Kĩrĩnyaga. Ĩ Kirinyaga nĩ ũkoragwo tondũ Andũ gavana- mandĩkagwo kũruma arĩa angĩ. Ĩĩ, na ona tene nĩ kwarĩ mũndũ wetagwo Mũnyambi athiaga na mũthamaki, mũthamaki athuri akauga nĩwe nĩgetha mũthamaki ndagaconoke. Nĩ tũkoragwo namo Kirinyaga. Ĩĩ, mandĩkĩtwo nĩ county government. Acio tũtikũhũrĩra mbĩ. Mheshimiwa Kamau wa Mũrango, reke twĩkĩrie twacokereria hena ciũria cia ũgima wa mwĩrĩ, na nĩ ndĩrerwo ngũcokerie ngatho he ũndũ ũrekire thibitarĩ wa Kĩmbĩmbĩ, nĩ ũgũtwĩra nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio. Mwĩroreri, ndũgathiĩ haraihu, thaa 2 cia rũcinĩ twambe twĩkĩrie studio twĩna Mheshimiwa Kamau wa Mũrango, senator wa gũthurwo na kĩama kĩa UDA kũrĩa kaunti ya Kirinyaga. Ũrĩa UDA bado, eh? No ngorwo ĩtĩkuo mwĩrĩ. Good, nĩ wega nĩ twacoka na mwĩroreri thĩinĩ wa studio. Mheshimiwa Kamau wa Mũrango, senator wa kaunti ya Kirinyaga, nĩwe twĩ nake gũkũ Inooro TV. Twacoka ikĩreka rĩa kerĩ rĩa gũtiriha ndereti ĩno, na ndĩrenda gũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya ciũria na mawoni maku mwĩroreri. Ndĩna mũndũ wĩtagwo Alex MCA Musafai. Gĩtheka mũno Alex MC Musafai, MC Musafai, Alex Muthii. Hello. Tukoragwo grupu ĩmwe nake ya Ngogoyo Kirinyaga. Salimia senator sana, mwambie tumefurahia sana kwa kutetea hospitali ya Kĩmbĩmbĩ. Wega ũkarĩhwo na wega. Nĩkĩ Kĩmbĩmbĩ ĩrekire, Senator Kamau? Reke nyambe njuge, Kamau, nĩ ũndũ wa kĩeba mũno Kirinyaga atĩ no tũkorwo tũgĩikara kana ni ndũre ngũithagio mbu nĩ ũndũ wa thibitarĩ. Nĩ mbeca njethete thĩinĩ wa senate na ngatwara thĩinĩ wa county cia kũgũra kĩndũ gĩgwĩtagwo ndawa na kũthondeka arwaru. Kĩmbĩmbĩ nĩyo thibitarĩ ĩrĩa nene mũno Mwea. Nikio kwari na mubango wa gwaka thibitarĩ ĩngĩ ĩtagwo Kemri, ĩrĩa ũigagua taitũ nĩ yaregirwo na yaregetwo nayo, na mũico-inĩ tũkĩrĩkĩria tũtarĩ na thibitarĩ ĩyo. Gũkoragwo na wandi 8 na ikari 100,000, no thibitarĩ ĩyo rĩrĩa tũkaga kũmĩarĩrĩria, ũngĩthiĩ Kĩmbĩmbĩ nja ũgũkora laboratory na chemist cia kũgũra ndawa nĩcio nyingĩ gũkĩra thibitarĩ, tondũ thibitarĩ no ndĩkoragwo ndawa, ĩtĩkoragwo na kĩndũ gĩgwĩtwo gloves, na gũtĩ kĩndũ gĩkoragwo kuo. Nĩ level kĩ thibitarĩ? Agĩrĩirwo gũkorwo level 3, level 4. Ũguo nĩ thibitarĩ. Nĩ thibitarĩ nene. Nĩ thibitarĩ nene. Na ndũguo tondũ ndũngĩmenya, tondũ infrastructure yao tikuo ĩkoragwo ĩkĩrwo njega mũno. No ũndũ ũrĩa mũnene nĩ atĩrĩrĩ, rĩrĩa ndathire na ngĩcera kuo ũtukũ na ngĩona ũrĩa kwarĩ rĩ, ndauga ĩthondekwo na ngavana onake, nginya ona marũa ngĩmwandĩkĩra enayo na ngĩmũtũmĩra, nĩ atĩ athondekire thingo ciothe nĩ ndeto cia gĩsiasa, akĩambĩrĩria gwĩka PR. Ta reke ngwĩre, ũngĩathire ngĩti thibitarĩ, andũ maingĩraga makiumaga, gũtena kĩbarĩro, andũ makomeite erĩ gĩtanda-inĩ, ndawa gũtiarĩ, gloves itiarĩ. Ndiũĩ kĩrĩa gĩtũmaga ngavana ecirie nĩ ũndũ nĩ social media nĩ waikia makatoni atĩ andũ nĩ metĩkia, ona korwo andũ maku no magũtetere bloggers, aikari a Kĩmbĩmbĩ nĩ moĩ mathi matirona ndawa. Ta reke tũtherie haha aho hanini tu, reke twambe tũtherie haha. Mheshimiwa Senator Kamau wa Mũrango, haha ũrauga atĩ gũikia makatoni tu gwa social media, ũramaanisha hihi nĩ mbica ikahũrwo cia makatoni ma ndawa kana nĩ makatoni matarĩ kĩndũ? Tatherie hau wega. Reke ngũbe story ũrĩa kwathire mũthenya ũcio twaria ũhoro wa thibitarĩ rĩ, yarĩ thũku biũ rĩ, nĩ atũmire chief officer wake wa health. Chief officer ũndũ ũrĩa ekire, ambire kũthamia ndawa thibitarĩ cia Kĩrũgũya ciambe cigwo mbakare-inĩ imwe. Ona mbica icio athamirie tecio, nĩ ngũkwĩra iria i thĩinĩ wa social media rĩ, ciahũrĩtwo bingo ya COVID, rĩrĩa wonaga thirikari ĩgĩtũma ndawa nĩ ũndũ wa COVID. Akĩmũtũma, makĩthiĩ magĩkumutha, makumuthĩte, ona makumuthĩte kĩndũ gĩgwĩtwo nginya baranda gũkathera teira, nĩ ũndũ nĩ gweka atĩ tondũ rĩu nĩ gwagĩtuĩka tĩ kũtheru. Mandagĩtarĩ makĩgũrĩrwo nginya tũbuti twerũ. Na reke ngwĩre Kamau, ũmũthĩ ũngĩthiĩ Kĩmbĩmbĩ nginya ngĩti-inĩ, ũkora nginya mũndũ ũigĩte agakũbũra nginya hagi, agakũbutia magai ambujumbuju, tondũ kĩrĩa gĩtũmaga Kirinyaga tũthũke nĩ kĩndũ gĩtagwo PR cia ngavana. Akoragwo maketa nĩ egũkwenderia bunda, ĩkwĩraga nĩ mbarathi, no wathi thĩinĩ rĩ, nĩrĩo ũkoraga maũndũ nĩ mathũkĩte. Ũmũthĩ ũkamau ũkĩrĩkia bau nĩ ũkwandĩkĩrwo nĩ andũ ma Kĩrĩnyaga makwĩrwo thibitarĩ ĩtariĩ. Thutha wa kũnegena rĩ, agĩũka rĩu agĩta andũ, magĩtwo, magĩũka ũtukũ, mararire kũu gũkĩthambio itanda, ithamagio kuma thibitarĩ ingĩ ikaretwo ũtukũ mũgakomera. Ona rĩrĩa thibitarĩ ciahingũragwo ta cia Kĩrũgũya, mũthenya ũcio arwaru maretagĩrwo nginya pizza. Wona president na cuka mwerũ Ukarwo nginya gitanda-ini, mugakoma umwe nginya mugakorwo kuu nginya mugacimairithio. By the time mutongoria uria arabingura athie na kiu nikio kinduraga cuka ukathengi ukathetwo ingi inguru ibana ta kiumba kia mbea. We mukurite pizza umuthi, rucio mukarokerio kitheri kiumu gukira muturire wa Kenya uria umite ndagika ino. No ungiaria utua kwenda uramenya Kamau, mwaka uyu tubuthire milioni 700 kugura ndawa mathibitari ni itekuo. Na niketha ngube message iria nyitite na kuria njerete Kamau ri, na nĩ njũĩ ona nĩ ũgwĩka atĩ ũmbe ta imuo banini nyambe nguonie kĩndũ aba, tondũ rĩu nĩ marathire maragemagemia kĩmbĩmbĩ. Ũngĩthiĩ thibitarĩ wa Ngũka nĩ wa downgradirwo vandu ba gukura nikuo andu maraciarwo, ugicokio thi services, ugicokio nginya health center. Ungithi Kibirigwi laboratory gutikoragwo kuna rambu iraruta wira. Wathi Kathigiri dispensary gutikoragwo kuna kioro, wira gutua migoya uthie kithaka kiba. Ungithi Ndifatha dispensary iti ndawa no pana ndo bagwo. Njega dispensary gloves ni kwiguragira na kirio kuthi kuthecwo nakio. Varico uthiaga kugura ndawa chemist. Mathia ya ya kirwo bingo ya ndathi nginya umuthi itire ya binguro. Kiandieri kuria nyumite twatire twaka thibitari ituraga kinyumba itire ya binguro. Thiĩ kiandaĩ kwa mathenge ndare ya bingurirwo ni undu ni maragia na murango. Thingirisi guti ndawa, kia ngai guti gloves, gatwe ni anda ungirundirwo ndindirwo ku dispensary itire nginya arika kathambi kandongu kangaita guti. Riu njuria atiriri, njoke Kuna ngire thĩna wa ũgima wa mwĩrĩ. Ucoke mundu akiri uge atiriri, ni ngoka kumwe mwerekera uri ba mwerekera andu makuite ii mwerekera uri unengeraga andu. Nikio ndirera ngavana atiriri, na no wega ngamwiraga uboro wa ma uboro ukonie ugima wa mwiri na muturire wa andu wa Makirinyaga ucio tegwikwa naguo PR na wega wau ĩ tukuthii nake head on, kaba maundu acio angĩ mothe meikare no muturire wa mundu wa Kirinyaga wiki ukorwo ukithii na mbere. Ndagĩtarĩ rĩ, ta rĩu ũngĩthiĩ rĩ level 4 hospital kĩrĩ ya ribaro iria nene thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga ĩtĩkoragwo ICU na ĩtĩkoragwo na HDU, tondũ rĩrĩ ndagĩtarĩ ũrĩa ũthecaga andũ anesthesia nĩketha akũgonia mũndũ rĩ, gũtikoragwo ndarĩandĩka no wende na problem nyamũ ĩno ũrĩa ũnengĩtwo chief na shaona kwa thirikari no ĩng'ang'ane ĩthondeke andũ makathiaga thibitarĩ kwa ĩkorwo county itiraruta wĩra. Koguo thirikari nene nĩ ĩgĩfail. Kĩa mbere ĩrafailithio nĩ governors, no tondũ no nĩendete kũbũragĩrwo mbĩ mũno nĩ governors ĩ marĩte rĩini bara mbere ta thuraku rĩ ĩtingĩũria governors ciũria. Koguo andũ mitũ mathiĩ na mbere na gũkua ona cana cibu ona mangĩkathondeka thibitarĩ itigakorwo nĩ ta ndawa, Aya. gloves gũtikoragwo, ona indo iria basic gũtikoragwo. Ndĩrenda ũtheri haha wauga atĩ itanda cia arwaru ithamagio ũtukũ, tondũ karwaru makomaga atĩa thibitarĩ-inĩ ici? Mheshimiwa Senator Mũrango. No nyende ũnjĩtĩkĩrie Kamau, tondũ no wega mũndũ akaria ena wĩira. Ũnjĩtĩkĩrie na niĩ tondũ ndĩ wa Kĩrĩnyaga, ĩno nĩyo Kĩmbĩmbĩ thibitarĩ ĩrĩa tũraragĩrĩria acio arwaru ona makomete mĩigana. Mbica ĩno ũranyonia mĩonereri kamera nĩgetha kamera ĩmĩone, na ndona nĩ ũhithĩte mothiũ. Ĩĩ, ndĩ tondũ andũ matikoneke, tondũ mangĩrutwo na mate maboru. Aya nĩ andũ erĩ makomete gĩtanda, gatanda karĩa ga thibitarĩ, mwĩroreri, karĩa ga ikinya rĩmwe rĩa mũndũ. Ndĩrona gakomete andũ erĩ. Ĩĩ, nĩ andũ erĩ makomete. Kamau akang'ethe, njoke nguonie ĩno nĩ Kĩmbĩmbĩ thibitarĩ. Ici mbica nĩ mũbũri. Ĩno nĩ thibitarĩ Aya, thĩinĩ. Onia kamera. Ĩno nĩ thibitarĩ thĩinĩ. Gũkũ nĩ thibitarĩ thĩinĩ. Ĩno nĩ ngari ya ta Nissan yathũkire. Kĩu nĩ Ambulance. Ambulance. Kĩu nĩ gĩko gĩitĩtwo hau, no ũrĩa nĩ ta mũrango mũhũre ithirebu na nja. Nĩ thibitarĩ ĩrĩkũ ĩno, sorry? Kĩmbĩmbĩ. Kĩmbĩmbĩ, ehe. Ũyũ nĩ thibitarĩ wa Kamũgũnda. Ũyũ nĩ ũrona thibitarĩ ũyũ wa Kamũgũnda ona ũguo nĩguo ũtariĩ. Kũna mũndũ okire akĩakĩra kũu, nĩ ũrona nginya nĩkuo akomaga, ona ũngĩrorega nginya nĩ mũthugumu ũrĩrĩ, na nĩ thibitarĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩcabu andũ ma Kamũgũnda. Na mbica ici nĩ nyingĩ Kamau wa Kang'ethe. Ũngĩthiĩ thibitarĩ nginya kũrĩa andũ macuragio magũrũ, macuragio na mathiga, ũngĩrora mbica ta ĩno nĩ ũkuona mũrwaru nginya Mĩonie njara kamera nĩ wega, ũndũ wa nĩgetha. gũkorwo nĩ ũndũ wa gũkorwo ena mathĩna. Ũyũ nĩ ũrĩrĩ, kaĩ cuma cia ũrĩrĩ ikũgaca atĩa? Ĩno nĩ thibitarĩ. Ĩĩ, na nĩ andũ erĩ makomete. Mũndũ ũyũ nĩ ũrona aumĩte nginya njara, gũtĩna kũndũ angiga njara ciake nginya nĩkuo araciga ciambararĩtie, na nĩ thibitarĩ akomete. Gũcoke gũtuĩke onakorwo nowe Kamau no wĩtĩkĩrie maũndũ ta makorwo makĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa county. Rĩu nguga atĩrĩrĩ, Kamau wa Kang'ethe, na tũtũmĩire milioni 700 ndawa. ikathie ikeiyo ikanyuo ni andu mate marwaru na nĩ njĩraga Ngai ũrĩa akoragwo igũrũ atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũiyaga ndawa rĩ Ngai aromũteithia mũbe gĩtũmi gĩa ciĩnyue tondu andu mitũ nĩ manyamarĩkire mũno Kamau mũndũ ũngĩ ũrarathirwo nĩ mũkoranda araingĩra akĩaragia theatre ndumire tondu ona gũtĩ services kũ thibitarĩ thĩinĩ wa Mwea nginya watchman rĩmwe nĩ athiaga chemist gũkũnengereria Panadol ũngĩthiĩ arwaru ona kĩmbĩmbĩ kĩu ndĩrauga rĩmwe ũthiaga thibitarĩ ũkerwo gũtĩ ndawa gũkũ no kuona ciakwa ngũkuĩte ũkenderio ciumĩte mbagi-inĩ ya mũndũ rĩu ĩ Kamau itanjĩra atĩrĩrĩ twarie ũhoro wa ma ona korwo no ngorwo ndĩtemũthure rĩ ona korwo nĩkuo ndĩngĩrwo ndĩkathurwo nĩ ũndũ nĩ ndakĩaria ũhoro wa Waigũrũ tondũ kwĩ andũ manjĩraga ndigane tiga na Waigũrũ nĩ kũinũka arĩinũka thirĩ ũrĩa ararĩ wa Waigũrũ nĩ ũndũ wa kura iria twamũthurire 2022. Aya nĩ ũmwĩrĩte nĩ wĩraga gavana nĩ mwaranagĩria gavana ona marũa ndĩmwandĩkĩru physical ni ndĩmwandĩkagĩra nginya ngamũtũmĩra na G4S tondũ nĩ ũramenya atĩrĩrĩ ni ndĩngĩenda kũmuona rĩ ndĩngĩkĩmuona of course ndĩngĩmuona tondũ ũgũkĩaria Kamau ũtuĩkaga thũ. Senator ndũngĩona gavana waku ni ndĩngĩmuona ni tũtingĩbota kwaranĩria nake tondũ rĩ ũngĩmwĩra ũndũ eke ĩ guothe atuaga nĩ kuo ũramũingĩrĩra no ni nĩ mekaga sure ndĩramwandĩkĩra marũa na ngamũtũmanĩra ona ndĩmũtũmanĩire ndĩna nginya evidence mũtũmĩre na nginya G4S nĩ ũndũ wa mathibitarĩ acio no rĩu ngenda kuga Kamau tũngĩakorwo tũkĩrora maũndũ wega rĩ nĩ gũkorwo kuona thĩna. Aya nĩguo he mũndũ ũranjia ũroria kĩũria Ngai ĩyo nĩ thibitarĩ kana nĩ dump site ĩyo nĩ thibitarĩ kana nĩ dump site. He mũndũ ũranjĩra nĩ mwarimũ Eston salimia senator sana. Dispensary cia Kirinyaga wĩra wambagĩrĩria thaa cigana. Health workers appear demotivated sacking them right left. Yani wĩra Kirinyaga nĩ gũbuta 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 na andũ arĩa marutaga wĩra wa thibitarĩ nĩ makome demotivated. Kamau nginya metwo community health workers rĩ ma Kirinyaga rĩ kũrĩbwo matĩrĩ marĩbwo na mathiaga magũrũ ta mburũka cia ng'ombe ũnjĩre nĩ wanengera mbagi ĩrĩa manengerio nĩ thirikari nĩ ũndũ wa kũthi kũrora arwaru matũũra-inĩ ndũkoragwo na wamenya Kirinyaga tũgatwarithia maingĩ mũno ma nduthi ona mangĩnengerwo wĩra manyitanithio na community health workers aya makamatwaraga harĩa marenda nĩgetha makinyĩre arwaru ũngĩ sabu andũ maigana Kamau wona mbagi macini ya kũthima pressure ndũmũrĩbe ũkĩthiaga magũrũ matũũra-inĩ. No ndakĩonire nĩ kĩrugoya gwĩ thibitarĩ nene mũno thaka mũno njarĩ ngwĩrire atĩrĩrĩ Kamau ĩhana no wĩcire wĩ rũraya. Reke ngwĩre atĩrĩrĩ na yake yakwo nĩ Waigũrũ ngavana Mũthweri ndambĩrĩirie kwarokĩti mbia thibitarĩ ĩyo ndĩ majority leader na Mũthweri ugaga uzuri wa mkakasi ndani kipande cha mti ũngĩrora mkakasi nĩ kanyamũ gakao kathondeketwo wega mũndũ mũno igũrũ no wecirie nginya nĩ gacuma no thĩinĩ nĩ mũtĩ o ta ũrĩa mũtĩ wa mũkindũri thĩinĩ wa nyũmba ĩyo ũrona bau Kamau wa Kang'ethe nĩ mathĩna matheri makoragwo kũu na no nyende mũthenya ũmwe gũka ũingĩre ngũrie atĩrĩrĩ be bata ũrĩkũ ũkorwo na nyũmba thaka mũno na nĩ wega tondũ gavana wa igũrũ nĩ akĩakĩte nyũmba ĩyo no thĩinĩ gũtĩ ndawa ti kaba ũthondekerwo rungu rwa mũtĩ no ũbone makĩria ũkuĩre ngorobe-inĩ tondũ ndawa gũtigĩkoragwo ndawa iraga nĩkĩ nĩ mbeca ciagwo iria ciagwo nĩ kũgũra ndawa Kamau wa Kang'ethe nĩ ndawa nĩ mbeca ciagwo gavana wa igũrũ erekondi-inĩ akiuga atĩ ndagĩtarĩ nĩmo marĩia ndawa nacio nĩ mabeni tondu ona ĩkorwo ndagĩtarĩ nĩ marĩia ndawa we ũbana gavana nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gũkua blame tondu you are the CEO. Haya ndawa ciagũrwo Kirinyaga rĩ itirĩ harĩa itwaragwo handũ hena ũgitĩri hihi handũ ikũhingĩrwo cigakiumaga hau ikĩmenyekaga icio nĩ cia gũthiĩ kĩmbĩmbĩ icio nĩ cia gũthiĩ kĩa mũtũgũ icio nĩ cia gũthiĩ kĩa Ngai icio nĩ cia gũthiĩ kĩa Ndieri kwanyu nĩ kĩa icio kĩa icio kĩa kĩa Mũruga na kĩa Ngoma na nginya kĩa Ngai. Kamau wa Kang'ethe Kenya ngwĩre atĩrĩrĩ gũtarĩ mũbango ta ũcio nyonaga kũngĩ nĩkĩo ngwĩrire atĩrĩrĩ maũndũ nĩ magario kĩndũ gĩtagwo primary oversight and secondary oversight. Primary oversight nĩ MCA o MCA MCA wĩra wake na nĩkĩo mawetwo powers cia gũthondeka budget yoka ndawa ici iragũrwo milioni cia milioni 700 rĩ MCA na nĩkĩo matathuragwo MCA mathurĩtwo wandi o wandi rĩ no wagĩrĩirwo nĩ kũmenya dispensary ciaku rĩ thĩinĩ wa mbeca ici ciagayo rĩ nĩ ndawa cigana kana cia mũigana ũigana atĩa iroka thĩinĩ wa dispensary yaku ikiretwo bau igĩtuĩka received no wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgaciona no gavana afrustrate aka make sure atĩ ona MCA ũngĩenda tarĩ na mo ndagĩka ĩno ona mama kenda kũthiĩ kĩrũga thibitarĩ kũrora no moririe rũtha ũgacoka ũgakorwo na mwandũ nĩ magĩire guoya nĩ tĩiburu mũndũ ndangĩrũgama Atä akari nä gwä tigä ra ngavana nä ta gwakå thurire rä u å karora gwatigä rwo MCA ta atano nĩmo maragĩrĩria andũ acio angĩ mothe ona kũu ũngĩ arũgamaga kuga ngavana athakarĩte mũno ngavana no ndũra address problem ĩrĩa ĩna andũ Aya, thĩinĩ wa dispensary ciothe Kamau akang'ethe ndĩrakwĩra ĩ i mawandi-inĩ njĩra mũthenya ũmwe ũrĩ wĩigue MC akĩnegena kana ũcio wa kĩmbĩmbĩ nĩ wĩra wake nĩ nyangati no iguru yake aria ũhoro wa maũndũ acio koguo bena kathĩna. Ĩyo nĩ primary, secondary nayo nĩwe rĩu. Rĩu nani rĩu secondary nganindi nyingĩrĩre primary tondũ rĩrĩ wa mbere andũ matingĩkua ngĩonaga ndigweterera ta rĩu nĩ ndĩrarora mathabu ngona kuona ndawa cia kũrĩa cia milioni 700 nĩwona ithuĩ tũrutaga wĩra through the committee ona tani rĩu ndĩngĩenda ngavanetwo no thire kamĩtĩ ya mũndũ egwĩtwo Mandago nyandĩke na ndĩmũmwandĩkĩru marũa ngĩmera macere kana devolution nĩketha mete ngavana mamũrie ciũria ũguo nĩguo senate ĩrutaga wĩra no mũndũ ũgwĩtwo MC ndekũnindi kwandĩkĩra Mandago marũa agĩrĩirwo nĩ kũramũka ere ngavana rĩ gũkũ gũtĩ ndawa na akorwo gũtĩ ndawa nĩ ngwaria ũguo nĩguo kũndũ kuothe kũrĩa kwanathiĩ na mbere gũkoragwo na nĩkĩo katiba yekĩrire gũkorwo na ngavana na MCA. Haya, ũguo na njĩra nguhĩ ũrenda kuga MCA za Kirinyaga have failed the people of Kirinyaga. Ndĩkuga nĩ mothe mabĩrĩte nĩ ũndũ korwo nao maruta wĩra wao no majority of them na nĩ nyendaga kũmatarĩria ngamera atĩrĩrĩ bingo ya ndathi MCA macokirie atano tamu ya mbere ya ngavana wa igũrũ macokirie aya erĩ. Mũndũ aririkanage mũndũ akayo gatigwo mũndũ akayo gatigwo stage nĩ ngari ĩthiĩte nĩ arĩcoka kũ Aya, Wanjikũ good. koguo na ndĩrauga atĩrĩrĩ kwĩna failure nene mũno ya ku oversight kana kũrora ũrĩa dispensary na thibitarĩ irakwo thĩinĩ wa county na members of Maoni the assembly. maku jo arenda kũmenya maoni maku Senator Mũrango nĩ ũkuona ta ihinda rĩkinyĩte rĩa ũgima wa mwĩrĩ ũtunywo thirikari cia county ũnengerwo thirikari nene no mwende ũguo ũrĩ ta senator? Rĩu atĩrĩrĩ Joe nĩwe ũrakũria. Atĩrĩrĩ mũndũ egwĩtwo Kamau wa Kang'ethe no ume kĩthaka kĩa mbiti ũingĩre kĩa ngari no nyende kũria atĩrĩrĩ ĩ thirikari nene nĩ ĩraruta wega wĩra wega mũno gũkĩra counties. We have problems in both levels. Thĩinĩ wa thirikari nene na problem thĩinĩ wa county na problem ona nĩ kaba county kũrĩa mũikari nĩ abetwo ũigĩrĩrĩki wa gũcenjia ũrĩa ũrũgamĩrĩra ũgima wake wa mwĩrĩ gũkĩra ũcoke gũkũ kũngĩ gũkũ tũrĩ koguo ndĩngiuga atĩrĩrĩ nĩkũ kwagĩrĩirwo andũ mathure atongoria mega from MCA to the governors rita rĩrĩ na matikarore marore mũndũ ena ũigĩrĩrĩki mũndũ ũngĩ mateithia makĩthurana. Haya, thank you. Tũkĩrĩkia rĩ he kĩũria kĩroka kĩa rĩrĩ kaĩ Kĩrĩnyaga gũtinda gũkiuma mĩaki ĩgakĩrehera andũ hathara kaĩ mũtarĩ ngari kana rũhonge rwa ũhoria wa mĩaki na aruti a wĩra nĩ mũndũ ũroria kĩũria gĩkĩ tondũ rĩmwe nĩ kumĩraga mwaki na ũgatiga hathara njũru mũno. Kamau wiki thiru kwanja gwitũ kĩa Ndieri kũrĩa nyumĩte ĩ nĩ kũrabeire mwaki ũcio waborirwo nĩ ciana cia cukuru cia Kĩandieri na ndĩmacokerie ngatho na arimũ secondary na primary na ikari atumia kũu mateng'eraga ona mwaki ũcio waboririo nĩ kenyũ na kenyũ kũrĩa kona na kĩranda nĩ atumia mateng'eraga na mbirika kũu ona amwe mabĩtagia mũndũ nginya oka na cai agĩũka kũboria mwaki tondũ rĩrĩa ngari ya mwaki nginya yetirwo yokire water bowser ya Kikosco ĩrĩa yarĩ Kiriwasco bowser ĩrĩa ĩthiaga gũitĩrĩria cukuma na mĩtĩ maĩ nĩyo yaretirwo kũboria mwaki. Ngari ya mwaki ĩtiarĩ maguta na ĩtiarĩ na maĩ na maĩ ti kumagũra Kĩrĩnyaga Kamau mwaki ũrĩa wĩrĩga bakubĩ stage rĩ nĩ ngari ya Mũtahi Kaiga yumire Nyeri gũka kũboria Kamau tũna kĩnyũmba na nĩ tũgũcoka tũke bau ndatigire ndarĩ MCA ndekĩraga mbia kĩnyũmba gĩkutu cia rĩu gĩakĩtwo na milioni 150. Kĩnyũmba gĩake. Rĩu njũragia atĩrĩrĩ priority nĩ irĩkũ nĩ ngari ya mwaki kana nĩ kĩnyũmba atĩ fire station fire station ndũngĩmĩkue kaboria mwaki mwea fire station ndũngĩmĩkue kaboria mwaki tocio kĩrũgũya na warora mbeca iria irora kũu nĩ nyingĩ mũno Kamau ũngĩcoka ũthiĩ Kĩrĩnyaga no no nginya ũnjĩtĩkĩrie njuge nĩ kuona thĩna na nĩkĩo ndĩrauga no nginya MC onao mangĩũkĩra kũ mbeca itũraga igayagĩrwo kĩndũ gĩgwĩtwo atĩ macira legal fees makĩria ya milioni 70 o mwaka mbeca icio icokaga igatuĩka mũndũ ũrĩa ũrutaga wĩra ũcio igoti-inĩ nĩ PS ũmwe thirikari-inĩ wa kuma Kiambu ĩno tũnayo ya UDA na nginya kambuni ĩyo ĩrutaga wĩra ũcio ĩna rĩtwa rĩake ndĩtekũmũgweta rĩtwa Kamau akategũria atĩrĩ nĩ macira maigana ũiguaga matathi nĩ kũmema kwa ngoma Kĩrĩnyaga nĩkuo kuona macira tara makoragwo kwa mũcukani atĩ kuma rĩrĩa ndarĩ ku MCA marĩaga milioni 70 70 70 Kithete wĩici wa mũthenya na nĩkĩo ũrona services ikĩthũka Kĩrĩnyaga na mũndũ akerwo ndakarie no rita rĩrĩ Kamau ĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ ngwĩiyũria mathenya mothe megũkorwo magĩtigwo ndĩkwenda kũmenya no agĩrĩirwo nĩ gũkorwo hau no nginya Kĩrĩnyaga gĩkorwo mbeca ici mĩaka ĩno ya ĩno tũnayo rĩ itikũrĩa ikoretwo ikĩũra. No gũtingĩtuĩka mũndũ wathiĩ watuĩka broken hearted ũgoka wathiũrũrũka ũgoka kwĩrĩbĩria na ithuĩ iyo nayo hapana nĩ tũkũrega. Atĩ kũhana macira ta kwa mũcukani ta kwa ngoma kwĩragwo macira macira ma mirioni 70 o mwaka tukina macira maingi makiria Tanzania na Uganda ciothe inyitanithĩtio pamwe macira tene Kĩrĩnyaga andũ kameigua no thitanganaga na cira ũthiraga rĩ tũyo arĩa marĩbagwo atĩ nĩ mathianga na ndagĩka ĩno gũkĩrathiĩ Kamau akang'ethe nĩ tũrĩbaga mũndũ wetagwo county attorney nĩ tũrĩ wakiri wa county no ndangĩcira cira no wĩirwo mũndũ ũngĩ marakwĩrire ũtigane na Waigũrũ tondũ nĩ kũrĩkia ararĩkia. Ĩĩ ndĩmũtũmanĩre kĩama ngerwo ũguo. Ĩĩ wa gavana Waigũrũ nĩ kũrĩkia ararĩkia mũreke arĩkie ũtongoria wake na thayũ mĩaka ĩno 2.5 ĩtigarĩte. Ni ũndũ wa mbere rĩ gũtĩbiri ndĩ ndamũbũrabũrĩra mũrango kana ngangamũgia maũndũ-inĩ make no nginya tũkorwo tũgĩkũrana maũndũ erĩ kũ kĩrĩa kĩ kĩa Wanjikũ we Kamau ngũria atĩrĩrĩ mũici angĩũka tondũ mũici nĩ akanyitwo kiumia gĩũku rĩ no wĩrwo rĩu Kamau akang'ethe reke mũiyi ũyũ arĩkanie nawe gũkũiya tondũ nĩ akanyitwo kiumia gĩũku indo ciaku nĩ ciaku. Gavana wa Igũrũ ni ndĩna problem nake with njarie ũhoro wa macararũkũ no ndĩna problem rĩrĩa Kamau ndĩra andũ maranegena nĩ kwaga service magacoka magagũtaga kwĩra we mũrango nĩwe ũceneta tondũ Wanjikũ ndoĩ kana go primary kana secondary oversight ũguo ndoĩ. Ta rĩu ngirĩre kĩmbĩmbĩ mũndũ akue kĩmbĩmbĩ andũ makue kĩmbĩmbĩ nĩketha arĩkia athiĩ na thayũ. Haya ũguo ũhoro rĩu mheshimiwa ũgĩthiĩ na thayũ nĩ twarekereria mathaa maitũ nĩ matwĩtĩkĩria tũkũreke ũthiĩ na thayũ na wacoka Kĩrĩnyaga ũmageithie mũno ũguo ũhoro na angĩkorwo hena ũndũ hihi itanakũria mheshimiwa na ũngĩenda kwĩra andũ aya no ũkĩmere. Ũndũ wa mbere Kamau nyambe njokie ngatho nĩ ũndũ wa Inooro nginya nĩ gũtũbaga kamweke ga gũthaũra maũndũ na njoke njuge ndũmĩrĩrie no ngwamba kũbe gavana wa kaunti ya Kĩrĩnyaga ndĩmwĩre nĩ ibinda rĩu acokererie na mũciĩ atige gukorwo kuona maundu maingi arathie na nja ambite gutiga ona wega umaga na mucii na njuge ona korwo no ubake bunda rangi umiendie ta mbarathi thathi ta yakinya ni ota bunda na niwe uriconoka koguo ni wega korwo no acoke mucii arutire andu makirinyaga wira na muno muno agitire mioyo ya andu makirinyaga ni abingure dispensary iria ciothe ibingitwo itari ciabingurwo ni abe utungata andu makirinyaga njoke njuge Kamau bandu bau bangi ni ati ni undu wa kuona formula yukite njeru bana senator wa Kirinyaga yo gai wa mbeca iria Kirinyaga ĩratembia na kaunti ingĩ 31 ngenda kuga ndigukorwo ngimenyita mbaru no niguo njiritwo ni Wanjikũ tondu guti bata kundu kuothe Kirinyaga ĩrĩtambia either nĩ irĩitagwo kana itirĩitangwo wĩra wakwa no nginya ndute na wĩra wakwa nĩ kũgitĩra Kirinyaga ĩkorwo na Mount Kenya in general makorwo makĩgĩa mbeca ciao wa mũico ũtanauga ũhoro rĩkia rĩkia nĩgetha ngũrikia mũico njoke njuge thĩinĩ wa ũgai wa mbia ũyũ ũroka Kamau ũrĩa tũrarĩ Naivasha nĩ kũrakoretwo kuona mathĩna mararĩ kuo tukiona mbeca irendaga kuongererwo o Northern Frontier counties ni kĩrĩa ĩrĩa njerũ kuona maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere ũgakora Garissa ĩrongererwo 1.8 billion no county 31 nĩ iraga mbia ũgakora Marsabit nĩ ĩrongererwo mbia atĩ nĩ nene ngenda kuga ũndũ ũcio nĩ tũrakorwo tũkĩreragana naguo tondũ thĩinĩ ũngĩrora thĩinĩ wa watho ugaga Kenya nĩ mũgũnda rĩera-inĩ na maĩ-inĩ angĩkorwo Mombatha ĩtĩrongererwo mbia nĩ ũndũ wa iria rĩrĩa extended 2200 nautical miles ona nĩ gũtarwo andũ nĩ gũtige gũtarwo size ya mũgũnda. Haya ũkiugaga ũhoro rĩ Kĩrĩnyaga ũrona ta ĩrabatara mũndũ gavana ũhana atĩa mĩaka ĩroka? Kamau reke njuge gavana o wothe ũrĩa anaruta wĩra na akoneka nĩ gavana ũrĩa ũndũ wa mbere akũrĩire thĩinĩ wa kaunti na akamenya mathĩna ma andũ. Kamau ũmũthĩ ũyũ na ndanauga hapa tondu ndi mũrĩmi wa makandamia tari ũrona igoti riugire twendie ngandamia itũ no thirikari ĩkĩrega arĩmi mendie ngandamia nĩ ndĩracaba ndikwenda kwĩrwo nĩ mũrĩmi ũrĩa Kĩrĩnyaga kana Nyĩrĩ thĩna wa makandamia tondu nĩ njũĩ koguo Kĩrĩnyaga ĩrenda gavana ũndũ wa mbere ena ũmũndũ ũtena mwĩtĩo mũndũ wĩ mathĩna ma andũ mũndũ ũngĩnyita kara ũkoria kĩũria atĩ nĩ ndũ ĩratũma kũthiĩ ũna no ti mũndũ ũtarakinyĩrĩka. Nĩ ĩrenda mũndũ ena ũigĩrĩrĩki gũtirendeka kũthuragwo mũndũ ena mũici kana mũndũ angĩrĩbĩria nĩ kũrenda mũndũ ena experience thĩinĩ wa ũtongoria. Thank you. Thank you. Asante sana. Ĩĩ. Noguo horo. Reke ke njugire andu a Kirinyaga uboro no ti gukiuga ni twa kirikania to ni tukona macinani kwambiriria mweri wa uyu ukite muico ni tugucoka ground ni tugukorwo ngithiuruka wandi ciothe tukiaragia andu tukiaragia na andu tukimenyaga bau mbere barathie atia na njoke njire andu ona ukurerwo uboro wa munyoro kuginya mweri cia kuratuikire ni tugucoka tugiuka ni undu kwathie na mbere no nginya tungicoka kukimenyithia andu itu na nginya matura-ini tukiaranageria uria twaranageria. Njokie ngatho muno nginya ni andu wa Kirinyaga na ni kwiaria kwao. Na Kamau njoke njuge no tugucoka turore nginya maundu ma security nĩ tukorwo kuona thina muno muno South Ngariama no maundu acio mothe ona magiukaga acio maroka kuthumbura ikari maroka kumathumbura tondu taitu ndindi bakubi kuma na nikio gitumi. Asante sana. Inore tore. Asante thengio muno Ngarana. Thengio mheshimiwa. Mheshimiwa Kamau wa Murango, senator wa kaunti ya Kirinyaga, reke tukinye ndereti hau amu tuona senator no twarie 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 nginya mathaa ma matemo matukore oro guku. Njoroge wa Githinji uka mwena Pastor Kinyajui nigetha muturorere maundu ma mucii. Niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Kamau wa Kang'ethe na ndigatiga kuga ti ta gũkũ kumagwo.